Atumia ito no makone makwihitio na thuri Jehova. Ngai mwega. Tuiguire tha turi kirima-ini giki giaku gia tha Jehova. Itikira gutuiguira tha Mwathani. Baba ni twetikira turi ehia Mwathani. No utwirite tungikaumbura mehia maitu Mwathani. Ni ugatuiguira tha na ni ugatucokerera. Itikira gutucokerera rucini rwa umuthi. Ututheria no tutue ciana ciaku Muthamaki. Na nigetha twitikirike mbere-ini ya maitho maku Ngai. Twoka guguthaitha Jehova Ngai. Twoka gukwira tuiguire tha Mwathani. Tuiguire tha ta kanitha witu Mwathani. Tuiguire tha ta micii itu Ngai. Utuiguire tha ta bururi witu Ngai. Na nigetha utuike wa gututua matigari maku rucini rwega. Thengio Ngai ni tondu ni utwendete Baba. Na riu rucini rwa umuthi Ngai. Twakwira waturekera wa mukire riri witu no goci Baba mwega. Rucini rwega Mwathani ni turakuraha na tugakwambararia Baba. Ni tondu ni utwikeire maundu maingi na manene Mwathani. Ona maingi mamo tutangihota gutariria Ngai. Itikira Mwathani kwamukira ngatho citu rucini rwega. Baba twina ngatho Mwathani ni tondu wa ciana citu Ngai. Ithe witu mwega uratumire ithome tamu iyo ya third term yothe Ngai. Amwe ni marahingire Jehova Ngai. Angi ni mararikirie class 8 Baba. Ona ari angi a form 4 ni mararikireirie muthenya wa Friday Ngai. Jesu mwega mukira ugoci Ngai. Ni twagutia na ni twakwira ni wega Mwathani. Baba ni kurari na ndiro na mogwati maingi no ni uramenyereire ciana citu. Amukira ngumo na ugoci rucini rwega. Amukira riri na ugoci ni tondu aciari aria marathomithagia ciana icio Ngai. Amwe mambiriirie cukuru mari na nganja nyingi Baba. Na riu Mwathani uratuma ciana ciao irekie ni tondu wa tha ciaku. Ni twagutia rucini rwega. Thengio Baba ni tondu wa bururi witu Mwathani. No turenda gugucokeria ngatho ni tondu wa guo Baba. Jesu mwega tutire haha gugutetia Ngai. No turi ho gukwira ni wega Mwathani ni tondu we uri ogite-ini giaku kia unene Ngai. Na nduri uracenjia na nduri uragaruruka Muthamaki. Itikira kuririkana bururi witu Mwathani. We Mwathani ite icio ikeneanwo wari ho Mwathani. Muthamaki akihetukio wari ho Baba ona ari athurire Ngai. Itikira Mwathani kumaririkana Jehova Ngai. Angikorwo ni kuri kundu mogomete Mwathani ukomonie njira Baba. Angikorwo ni kuri kundu makwihitia Mwathani maiguire tha no marekere Ngai. Na nigetha utume Baba amatu-ini bururi uyu witu ucoke Mwathani era-ini iria yagiriire Ngai. Na nigetha Mwathani andu matige guteta ni tondu wa uria guikarite kwina moritu maingi Baba. Itikira gucera bururi witu Ngai. Mwathani na weka uguo Baba amatu-ini no turi gucokeria ngatho. Ni wega Baba ni tondu no uturathimite na kirathimo kia mbura Ngai. Ni turenda gucokia ngatho Baba mwega. Ithe witu na tugaguthaitha na tugakuhoya Baba. Ni kuri kundu turi na mbura iria njagiriru na njiganu Ngai. No ni kuri na kundu Mwathani turona Baba amatu-ini andu maraninwo ni mai Ngai. Muthamaki wa tha Jehova Ngai. We niwe wehitire ndukanina andu aku na mai hindi ingi Baba. Ni twagikuhoya rucini rwa umuthi ati Baba amatu-ini atuitikire andu matikaninwo ni mbura ringi Mwathani. Itikira Baba amatu-ini irio iria ihanditwo itigakuo ni mbura hindi ingi Mwathani. Na nigetha kugie na mbura tu ya kimera Baba mwega. Na rio ritwa riaku riambarario na rigocwo Muthamaki. Thengio ni tondu ni tui ni utuiguaga Jehova Ngai. Turetikia ni ugutuigua rucini rwa umuthi ati Baba gutigukuo hindi ingi Mwathani. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wi mwega na wi muigua tha Baba. Rucini rwega Mwathani ndaririkana ndungata ciaku iria ciukite nyumba-ini yaku muthenya wa umuthi. Tukite Baba amatu-ini turi andu ngurani na meciria matiganite Ngai. Ni kuri Baba amatu-ini mokite nigetha macemanie nawe Ngai. Ngoro ciao ni cinamitio ni tondu wa maundu matiganite Baba. Na tondu twirite ona mbere ya tugwetete ni uwi Ngai. Itikira gucemania na ithuĩ rucini rwa umuthi ati Ngai aria marwarirwo thiini wa micii yao maririkane Baba. Ni kuri mari guku magithaithanirira endwa ao marwarite Mwathani. Ona amwe magakwama mathibitari ni kwaga
na mbeca Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũka gũcemania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ angĩ mĩciĩ yao ĩtarĩ na thayũ Baba mwega amwe Mwathani marauga kũngĩkĩa maumagare Mwathani matigaikaranie na arĩa marĩ nao Jehova Ngai ndagũthaitha ũririkane mĩciĩ itũ Ngai we nĩwe wamenyitithanirie Jehova Ngai no twĩrĩte kũrĩa kũrĩ na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ũrĩathaga kĩrathimo gĩaku Ngai Baba ndakũhoya ũririkane mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ Ngai amwe nĩ athuri na atumia matarĩ na thayũ arĩa angĩ nĩ magithĩtio thayũ nĩ ciana ciao Ngai ĩtĩkĩra gũtonyerera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai na nĩgetha ũheane thayũ na ũheane ngwatanĩro Baba na nĩgetha ona tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku tũgokaga na gũkũngũiya na gũkwambararia Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no tũretia ngwatanĩro thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCEA Ngai Baba matu-inĩ kuma General Assembly Mwathani kinya Roko Churches Mwathani ĩtĩkĩra gũtũcerera Ngai ĩtĩkĩra gũtwĩka wega Mwathani mwega ĩtĩkĩra gũkona ngwatanĩro gatagatĩ ga atongoria Mwathani ona atungatĩri Baba ona members Mwathani na nĩgetha tuoka kuo tũkaigua ngoro citũ ikĩhĩahĩa nĩgetha tũkage tũgũtungate makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega Baba nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũĩ rũcinĩ rwega Mwathani ririkana honge ciothe iria irũngamagĩrĩrwo thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai Mwathani nĩ kũrĩ honge cia gĩthomo nĩ kũrĩ cia ũgitĩri Ngai nĩ kũrĩ cia rigitani Mwathani mwega honge ciothe presented thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani cera kuo Mwathani nĩgetha kũgĩe na order Mwathani nĩgetha wĩra ũrutĩke na thayũ na ngwatanĩro Baba narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo Mwathani twetia thayũ waku Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani thĩinĩ wa honge ciothe twetia thayũ na ngwatanĩro nũmu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thank you Baba nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani thank you nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia na meciria ma thayũ Ngai Baba thank you nĩ tondũ nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku theru Baba nĩ tondũ nĩ tũrenda kwahũrwo mĩrigo itũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhonio ironda irĩ thĩinĩ wa ngoro citũ Baba na tondũ twĩrĩte twagũkuhĩrĩria nawe nĩ ũgatũkuhĩrĩria Mwathani Baba tuoka tũgũkuhĩrĩrie Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ Baba Mwathani thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũthagathagĩte nĩ tũkũigua mũgambo waku Ngai Jesu mwega reke ũrĩa tũkire tũtikainũke guo Jehova Ngai tũinũke tũrĩ agarũre nĩwe na tũcenjetio nĩwe Mwathani na nĩgetha tuge nĩ tũcemanĩtie nawe Baba ririkana service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũririkane Baba rwĩmbo rũngĩinwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩthomwo Baba mwega ũndũ ũrĩa wothe ũngĩrutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku theru Baba twakũhoya wanoitie ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya order thĩinĩ wa nyũmba yaku theru Baba maroho moru marĩa macangacangaga Mwathani rĩrĩa andũ maraigua mũgambo waku Jehova Ngai rĩrĩa kĩgoco gĩaku kĩrathiĩ na mbere Mwathani twamakiria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twauga we nĩ wogwathana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba kuma rĩu kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro Jehova Ngai nĩ tũgũkuona Mwathani mwega mĩheho yothe ya mũcukani nĩ twamĩkirithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka Mwathani nĩgetha ũtwarĩrie Ngai ũka nĩgetha Baba matu-inĩ ũhonie ngoro citũ Jesu mwega na nĩgetha tũngiuga nĩ tũcemanĩtie nawe kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Baba rĩu tweneana moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkũhoya Baba matu-inĩ atĩ ũtũconduct Mwathani maũndũ mothe marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba na twarĩkĩrĩria no tũrĩkwĩra nĩ wega Mwathani ikarania na ithuĩ mũthamaki Jesu mwega ĩtĩkĩra Mwathani mathaithana macio twagũthaitha maigue Jehova Ngai na weka ũguo Baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani twerekereria moko-inĩ maku mũthamaki nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Jehova na twarĩkĩrĩria no tũrĩkuga nĩ tũkuonete Mwathani na no tũrĩtĩĩa rĩtwa rĩaku itheru na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke ũrĩa wendete we tarĩ wĩka ku igũrũ ũtũmũthirie cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhĩtie na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnokia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya
ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Riu tuguthie itena-ini ringi tuigue tukigocithio Mwathani ni church choir. Dhambi zangu kuziosha, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama. Yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Haleluya, haleluya na asifiwe. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini. Wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Tutakapofika katika mji ule, mji takatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakapofika katika mji ule, mji takatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakaribishwa
nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Nyimbo za furaha tutazimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu za hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Nyimbo za furaha tutazimba pale, tukipongezana, kupeana mikono, tukitabasamu, tabasamu za hakika. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Sifa na heshima zote ni kwa Yehova. Watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Watafurahi kukanyaga nchi mpya. Tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Mwathani agocwo, mahurire iruhi wega. Ebenezer district. Ebenezer kirikia kuina Esther Kamidwe haragirie. Twa Ebenezer. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Tuekaga muthuri kuria tumia
ni woiwa garia mataiwekaga moroereri waria matareinya tigane weni iraina roro mokinyane ya wairo toshodo wenewe umotaga mothe wikarene giteine kionene ohatoraga niome hatekaine nekionenyi yakwa bararie ine wadorere ciothe ciothe nendakwenyire nendakwa bararia mohoti wa mothe ngũgathererie matukũ mothe ngũtũra muoyo we nĩwe ũhotaga mothe ũikareire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩome hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyiria kwambararie we nĩwe ũhotaga mothe ũikareire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũhatũraga rĩome hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyiria kwambararie. Mwathani agocwo ringi ndetwo Esther Kamido makiria moguo ni honokete rucini rwega na ni nyenda Kristo ni tondu wa kuhonokia ndirenda kuina rwimbo rwakwa rweru muno na ndireciria tukuruigua na inyu nigetha tuigue kana ni rwega ni ruhuritwo wega no mbere ya oguo ri ndirenda kumucokeria ngatho cia mwanya tondu uria mwanyitiriire ria ndari na lounge ndire ndarugama haha ringi second service no ni njigua ndi na thire waguka kumwira ni wega na ungikorwo kuri mundu uhoete ihoya kana uigite undu mbere-ini ya Ngai utari urakinyanira Ngai arokinyaniria amen ndirenda kumurathima na either bundles kana credit irocio ngi bundles kana credit na ginya thimu iri yaku motoro guo ri ni iraingira ndutira thimu yaku nigetha ndikarie mathaa muno ndutira thimu yaku guo ni uria tugwika na ino ti ku blackmailwo kana ki ni ukuona ni cikuingira ruta thimu yaku waruta umihingure wamihingurira uthie haria ha dialing call kana uri ingikuhe namba yakwa uri haria ungithie wambiririe na kuhinya star tukinyite hau wahinyaga star uhihinye 837 star twambe tukinyie hau no nduka host yo uguo star 837 star wikire 26 14 uhihinye kara gacoretwo hash shoke wikire okay atini star 837 star 26 14 ushoke wikire hash mundu onete kindu guoko iguru wow nijua na cenyu nicikuingira ndiraigua niciraingira Ngai wa moyo amurathime na mwike wega na mwende kenjikirirwo rwimbo ruu IT wetagwo tungatagira Ngai utetigeirie
Tugatagira Ngai na ngoro yothe, tugatagira Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. Tugatagira Ngai na ngoro yothe, tugatagira Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. Gũtungatĩra Ngai nĩ kũrĩ moritũ maingĩ, kũrumwo kwagĩrwo bata, ona kũigĩrĩrwo igenyo. Gũtungata andũ agima mũndũ wĩna hakiri ithano, nũrĩkoranaga na maya, no Ngai no arĩgũteithagia. Tungatagĩra Ngai na ngoro yothe, tungatagĩra Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. Tungatagĩra Ngai na ngoro yothe, we ũtetigĩirie, nĩ tondũ nĩ kũrĩ marĩhi, tiga kũringĩrĩrio, Ngai akwarĩrĩrie. Hallelujah. Mũndũ mwenye menyete kũheana no gũtungata, na hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana, heana ngoro theru, taririkana shaitani ahe Ngai iria njoru. Handũ egwatĩre irathimo, we mwene gwatĩire kĩrumi. Tungatagĩra Ngai na ngoro yothe, tungatagĩra Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. Tungatĩra Ngai, ndũgeterere gũka kũringaringĩrwo atĩ ũkĩrĩ o mũtungatĩre, nĩ tondũ nĩ Ngai wa mahinda maingĩ. Nĩwĩohetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrora matarehota, tiga kũmatuaga ngombo, ũmaherithage ũrenda, ona korwo matiyũrĩria, nĩ harĩ na ũrĩa wamombire, na rĩrĩa rĩkũherithia, ũkerira kũmatungata. Tungatagĩra Ngai na ngoro yothe, tungatagĩra Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. Tungatagĩra Ngai na ngoro yothe, tungatagĩra Ngai we ũtetigĩrie, tiga kũringĩrĩrio, tiga kwĩringĩrĩria, na nĩarĩkũheaga o kĩrĩa we ũrĩendaga. God bless you. Ngai amũrathime mũno. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Praise team, praise team. Na marĩkia matũtongorie na masquire.
Kumbuka moyo wangu, kunaye anakupenda. Kumbuka moyo wangu, kunaye anakujali. Kumbuka moyo wangu, kunaye anakuwaza. Kumbuka moyo wangu, kunaye anakudhamini. Alisema atakuacha, alisema atakuwa nawe, alisema usiogope, alisema mimi Mungu wako. We moyo, Kumbuka moyo wangu, yeye amani yako. Kumbuka moyo wangu, yeye furaha yako. Kumbuka moyo wangu, yeye uzima wako. Kumbuka moyo wangu, yeye faraja yako. Kumbuka moyo wangu, yeye ni nguzo yako. Kumbuka moyo wangu, yeye rafiki yako. Alisema atakuacha, alisema atakuwa nawe, alisema usiogope, alisema mimi Mungu wako. Katie shaka. Kumbuka moyo wangu, yeye ni mwaminifu. Alisema atakuacha, alisema atakuwa nawe, alisema usiogope, alisema mimi Mungu wako. Mimi Mungu wako. Moyo, moyo. Alisema atakuacha, alisema atakuwa nawe, alisema usiogope, alisema mimi Mungu wako. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kiumbe giothe kiri muoyo nikirugame kigoce Ngai. Ni akuhete kanya ga guka nyumba-ini yake, koguo wena gitumi gia kumugoca wirutire tondu ni Ngai mwega na niagiriire. Tuanze kwa kupiga makofi. Makofi mazuri kwa Yesu. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai, kwena Ngai matuine, kwena Ngai na uge. Kwena Ngai matuine, kwena Ngai, kwena Ngai matuine, kwena Ngai.
Mwathani agocwo kila mundu nĩ aina nĩ hĩndĩ ya kũigua maũndũ marĩa twĩ namo ma kanitha. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũcio nĩguo ũndũire wa Ngai. Tũraga mwega na nĩ mwega thĩinĩ wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mũche. Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Amenyereire gwata ihinda rĩrĩ. Ngamũcokeria ngatho nĩ kũhe kiumia kĩu gĩothe na kũhe kanya ga gũka gũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmũnyita ũgeni inyuothe mokire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwĩra mwĩ karibu mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũkuona ihinda rĩu rĩa gũka kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre eterere kuma kwĩ Mwathani, eterere kuma kwĩ Mwathani. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Mũkoe hau na wĩ mũgeni ĩtĩkĩra kũrũgama kũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Twĩna mũgeni ũmwe harĩa thutha biũ, ngũria deacon ĩtĩkĩra kũmũgeithia. Hana mũgeni ũngĩ hihi? Hena ũngĩ wĩ harĩa ahithĩtwo nĩ pira nĩ atatũ hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa fellowship ĩno. Ngai amũrathime. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara tũkũmũria mwĩyandĩkithie na kanitha. Waumĩra mũrango nĩ ũgũkora first itũ, nĩ ũgũkora secretary nene gũkwandĩka na kwĩra district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Angĩkorwo ũmũthĩ ũrĩ gũkũ o ũmũthĩ twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani gũtungatĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũmũ appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ na maigue nĩ menyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wa Mwathani. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ nĩ Evangelist Peter Macharia aumĩte kũrĩa New Githurai Church, Githurai Parish, Nairobi North Presbytery. Ũigua nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Tũmũ appreciate. Nĩ agũtwĩra na nĩ akwĩyaria mo thĩinĩ wa akĩheana kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime brother na gwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni district ĩrĩa rĩnjutĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ebenezer district. Mũigua na inyuĩ nĩ mũnyitĩtwo ũgeni kĩgongona-inĩ mũgĩtungata Ngai na tũgĩtungata Ngai twĩ hamwe. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto ũcio. Nĩ tũ appreciate Ebenezer. Arĩa magakorwo duty next Sunday nĩ church school. Na nĩ maramũmenyithia atĩ magakorwo na service ya kiumia gakorwo gĩkĩao nĩ mũthenya wao. Na nĩ magakorwo makĩmũwish atĩ mũma support thĩinĩ wa service ĩyo. Na nĩ mũkũheo bahasha hingo ya obatore nĩgetha mũgekĩra kĩndũ gĩa gũsupport wĩra wa ciana. Tondũ ciana itirĩ kĩndũ gĩacio irutaga kũrĩ ithuĩ aciari. District fellowships. District citũ nacio igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday tũgakorwo na Shalom. Magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua thaa 11. Neema magacemania mũciĩ kwa nyina wa Dennis na rĩtwa rĩngĩ etagwo wa Deni kũrĩa Karigũ-inĩ nĩ karĩ Ndũndũ thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ gwa Purity wa Ngũi aikaraga thutha wa Kĩrigũ Primary School magacemania thaa 11. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania kwa Harris Mũringo aikaraga Jacob Dean na members nĩ marorio magacemania harĩa Samkem nĩgetha mathiĩ me hamwe magacemania thaa 10:30.
Twina district ya Jerusalem na Jordan magacemania guku kanitha-ini thaa 11. Baraka district magacemania mucii kwa Elder Onesimus Maina thaa 11 tigetie 15. Peniel magacemania mucii kwa Martin Kibosha kuria kwa bare ya Moya 4:45 p.m. Shunem magacemania guku kanitha-ini thaa 11 tigetie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania mucii kwa Ide Thigima aikara gya Kairo opposite Mukema building thaa 11. Matangatho macio mangĩ kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ maramumenyithia atĩ camp ĩrĩa ĩrathondeketwo ya brigade annual battalion camp nĩ tĩrĩte o kinya next year. Ho nĩ maracokia ngatho kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana ciũke ithome na itrainwo wega, na magacokia ngatho nĩ tondũ na mũthenya wa Friday nĩ mwokire nĩgetha mũ witness commissioning yao na ya officers. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ gũgakorwo na welfare service ya mũtungatĩri witũ mweri 17 December 2023 gũkũ kanitha-inĩ, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũgoka getha tugĩre mũtungatĩri witũ kwa hĩrĩ. Nĩ gũgũkorwo na ladies seminar kana ladies fellowship kũrĩa mũciĩ witũ wa Karura kwambĩrĩria thaa 8 mũthenya wa ũmũthĩ. District ya Neema nao nĩ maramenyithia atĩ nĩ megũthiĩ kwa mũtungatĩri thaa 9 ũmũthĩ. Nĩ gũgakorwo na all men prayer breakfast mũthenya wa Saturday ya mweri 9 December 2023 kwambĩrĩria 6:30 a.m. gũkũ kanitha-inĩ. Horo wa gũcokia ngatho, twĩna ngatho kuma kũrĩ Christian Education nĩ maramũcokeria ngatho inyuothe tondũ ũrĩa mwetĩkĩrĩku kuma support na indo cianyu ona kũheana irĩtu nĩgetha moke mathomithio thĩinĩ wa seminar, na nĩ mathomithirio na yarĩ successful. Makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngatho icio ingĩ irauma gwĩ PCMF maracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwamwe support rĩrĩa marĩ na wiki yao kana Sunday yao, na magacokia ngatho ona nĩ wĩra ũrĩa mararĩ naguo right of passage ya boys nĩ ĩrathire o wega, na climax yarĩ mũthenya wa Wednesday na makĩhota graduate those young men. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ macoketie ngatho na bahasha ya 7,000 kũrĩ kanitha. Kuma kũrĩ parish youth nĩ maramenyithania atĩ nĩ gũgakorwo na parish youth sports day mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka mweri 2, na ĩgakorwo kũrĩa PCEA Ragati Church kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Nĩ mũrorio mũgetĩkĩra kũrekereria ayuthi anyu nĩgetha magetĩkĩra magathiĩ kũnyitanĩra na ayuthi othe a parish mũthenya ũcio wa Saturday mweri 2 thaa 3 nginya thaa 10. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ kũngirĩrĩria, ndĩna kahoma kidogo na Ngai nĩ mwĩhokeku na no arathiĩ akĩhonagia. Nĩ ngwĩta Petmark nĩgetha oke amwerethe wega ũhoro ũkoniĩ children ministry na mũthenya wa Sunday. God bless you and do you good. Mwathani agocwo. Praise God. Gitagwo Waringa wa Maina wa Petmark no rĩakwa nĩ rĩega, nĩ njĩtagwo Teacher Petmark na ona gitagwo andũ aingĩ makĩnjũĩ Petmark. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ tũtwaranĩte nake oro wega na ngona wega wake. Nĩ ndĩrarũgamĩte haha rĩngĩ oro ica ikuhĩ kwarĩrĩria ciana na ndarĩrĩirie ciana ũhoro wĩgiĩ brigade tondũ twatwĩkire children ministry
in the brigade nĩ mwatwĩkire wega na nĩ tũkenaga tondũ nĩ twatukanire in the discipline forces and also skills thĩinĩ wa brigade. Ũmũthĩ ndarũgama haha nĩ ũndũ wa Sunday ya mweri 3 ĩno ĩroka nĩ ũndũ wa ciana citũ, ciana cianyu, ciana citũ, tondũ nĩ tũgĩkoragwo na maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian marĩa tũkoragwo tũikarĩte thĩ ta ofici na tũgacira na tũkona nĩ mega megiĩ ciana nĩgetha ciana igakorwo ikĩgucia nginya ingĩ thĩinĩ wa na kũu mĩciĩ magoka thĩinĩ wa kanitha wa Ngai nĩgetha magaikarĩra itĩ icio mũikarĩire hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũgakorwo tũtarĩ ho. Mwathani agocwo. Last year nĩ twakenire mũno tondũ nĩ mwatũheire 180,000 na mbeca igũrũ na no njega nĩ ciatũiganire tondũ twahotire kũrĩha cess ya kanitha ya parish ĩrĩa yarĩ na 123. Koguo twatigirwo na kĩndũ 64,000 hau ũguo na nĩ ciatũfacilitated the necessary items thĩinĩ wa mwaka ũyũ na offerings iria tũkĩheagwo Sunday no ciaimbagĩrĩria kĩndũ kĩrĩa gĩothe tũheagwo thĩinĩ wa mĩkĩre yothe ya maũndũ marĩa twandĩkĩte tũgathiĩ to the necessary. Rĩu nĩ twahotete kũnyitanĩra mbeca icio cia parish na waigua irĩ nyingĩ nĩ tũnyitanagĩra na parish nĩ ũndũ wa ciana gũtukana gĩ Presbyterian gĩ church school na nĩgetha tũkonaga difference between us and others na ũcio nĩ mwandĩke thĩinĩ wa PCEA no nginya tũkorwo tũkĩnyitana na kanitha icio ingĩ citũ cia parish thĩinĩ wa mĩciĩ. Nĩ twĩkĩte VBS nĩ vocational Bible study tukũ ta 3 thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire no icio cirutagwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu ya 123 no gũkũ mũciĩ nĩ tũrutaga mbeca bado cia kũfacilitate ciana icio cigũka nĩgetha tũhote gũcifacilitate wega na gũtinda thukũ icio ciothe. Koguo no tũkoragwo twĩna need ya mbeca hĩndĩ ĩyo tũgũtukana na parish. Ndĩrenda kuga twatigwo na 64 nĩ twahotire gwĩka tũmaũndũ 1 2 3 tũrĩa necessary especially buying the photo copier maratathi marĩa marutagwo nĩgetha tũkahota kũhe ciana tu exam ya kĩrĩa wahota gũthomithia. Hihi aciari a maina twana tũnini nĩ monaga nĩ tũtwaraga nĩ matũmehaga tũgeranio tũnini na tũkarora nĩgetha mwana ũcio agaikara gĩCBC tondũ ũrĩa arona nĩguo areka. Ciana ithomaga na the 5 senses kuona gwĩka na kinya kũhutia. Maũndũ macio mothe nĩ twĩkĩte na nĩ twakorirwo na pending issues tũragio nĩ ciana hĩndĩ ciothe atĩrĩrĩ mwarimũ kaĩ gũtarathiyo trip handũ tũtirathiĩ handũ tũkĩmera nĩ tũgũthiĩ no tũgũthiĩ nĩ tũrakeninire mwaka na tũtithiĩte no we are still promising them atĩ no tũrĩthiĩ tondũ ngora kĩrĩ na ũnyihu wa mbeca. Tũramũthaitha aciari aitũ tarĩu ndingiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũtwara ciana Mombasa mũrehe mũndũ 6,000 ndakwĩra cingĩambĩrĩria kũiyũra harĩa ofici. That what I know, I have done it before. So please facilitate ciana nginya ciana icio citehotete nĩgetha tũgũthiĩ handũ tũgathiĩ kinya na icio citehotete. Praise the Lord. Tondũ itukanĩrĩtwo hamwe nĩ cia mwana wothe wa church school nĩ wega kũmwĩra atĩ kĩrĩa waruta rutĩra kinya mwana ũcio ũngĩ. Rekei tuonane Sunday nĩgetha tũkĩetha ciringi 420 marĩa magakorwo makĩitemaizwo nĩ our treasurer tondũ tũkoragwo tũkĩenda nginya kwandi tũtĩ kũrĩa kũrĩ ciana tũikaraga gatĩ karĩa kanini ga plastic ciana 6 no twende gũkorwo kinyo na mũgĩtũgũrĩra tũtĩ tũu no twega na maũndũ mangĩ megiĩ gũtukana na trip teo gũthiĩ hamwe gũthiĩ kuona mwana ũrwarĩte agakoma rĩmwe nĩ tũrathiĩ kuona arĩa makoretwo makomete rĩngĩ thukũ nyingĩ handũ ha ciothe tondũ wa ũnyihu wa mbeca. Nĩ tũrakĩmenya the economic times ni very hard but please let us try on Sunday tũkorwo tũrĩ na mbeca cia kũhota gũteithia the Sunday school children tondũ ona kinya nĩ tũrenda book set ciumaga head office tũhote kũhe arutani tũkahota gũthomithia ũrĩa kwagĩrĩire onakorwo nĩ twatrainirwo the first training. We still need another training. 2022 August nĩ twa graduate arutani aingĩ na nĩ kũrĩa aingĩ matũjoinĩte matekĩtwo model 1 na aya angĩ nĩgetha twĩkwo model 2 tondũ Sunday tũgathoma lesson ya model 2 ona ithuĩ tũtarĩ nayo rĩ no tũrahota kũng'ang'ana nayo tũhote kwaya gũthoma. No this time round we will do it practically here in church on Sunday. Ndikwaria mũno tondũ no njarie mũno ũhoro wĩgiĩ ciana but still come with money na korwo nĩ ũgatĩra rĩ please ũkarehe Sunday wengĩ. Mwathani arogocwo
teithĩrĩrie ciana ici citũ cia Sunday school tũhote gũthiĩ na makinya marĩa mothe twandĩkĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa PCEA nigetha tũrathimwo nĩ Ngai hamwe na ciana citũ tũgĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩu nigetha tũikare mũciĩ twĩonere online maikarĩre itĩ ici tũmone. Praise the Lord. Ngai aromũrathima. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na Eroda Maina. Mwathani agocwo. Twana nĩtwambĩrĩrie gũka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Twana nĩtũke. Aciari makĩrũgamaga. Kanitha ĩkĩrũgamaga. Tafadhali. Na no wega kũgweta atĩ harĩ ciana psychology yugaga atĩ ũrĩa mũndũ agatuĩka ũthondekekaga the first 5 years of life. Ũngĩaga kũhe mwana wendo the first 5 years of life nĩ akoragwo na thĩna mũno akĩhota kwĩhoka andũ because that was damaged the first 5 years of life. Ũguo nĩ wega kuonia ciana wendo. Coka na gũkũ ũguo ũkai. Nĩ wega kuonia ciana wendo nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩega. Ũngĩka mwana kaũndũ koru the first 5 years kana kau gatiganagĩrwo, it stays with the heart of that child for the rest of their life. Thank you. Abaimũkire rĩu, abaimũkire. Rekei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tuoye moko maitũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana ici, tũkĩmahoera Ngai na nĩgetha amahe kĩrathimo. Rekei tũhoye. Our Jehovah Ngai, tũrehete na tũgoka na ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Jehova Ngai, twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa twĩ naguo harĩ we igũrũ rĩa ciana ici. Jehova Ngai, tuohere mawĩhia maitũ ithuĩ tũrĩ aciari, ona harĩ ciana ici Jehova Ngai, mohere mawĩhia mao na nĩgetha metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na nĩgetha Jehova ũmaiguage ona ũmathikagĩrĩrie. Jehova Ngai, ũyũ nĩ wendo waku ũrĩa ũheanĩte, nĩ tondũ ciana ici iciarĩtwo ona ikarerwo nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai. Ona nĩ ũmahete wendo ũcio mũnene, ona ũkahe family ciao wendo na magakũra nginya hau makũrĩte Mwathani. Ona kũrĩa mathiĩte gũthomera Jehova Ngai no mahetwo wendo ũcio mwega. Tũgũgũcokeria ngatho nĩ acio mamahete wendo waku, ona makamatara na makamonereria njĩra yaku Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũrathimĩte aciari ao. Jehova Ngai, ona ũkarathima andũ ao, ona ũkarathima kanitha ona arĩa maikaraga nao. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũreri mwega, ona ũrori mwega wa ciana ici Jehova Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri ona ũmenyereri mwega. Nĩ wega thĩ Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ ũtũhete, nĩ tũgũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ wega o mũciari nĩ akoragwo na mwĩhoko thĩinĩ wa mwana wake. Nĩ tũĩ wega atĩ o mũciari nĩ akoragwo na ihoya thĩinĩ wa mwana wake Jehova Ngai. Mwathani, tũhana kanitha tũgũcokanĩrĩra na njĩra ya wĩtĩkio, tũgĩkũhoya Mwathani ũhingie mahoya macio. Ona o mwana nĩ akoragwo na ihoya rĩake. Jehova Ngai, twahoya ũmahingĩrie mahoya mao Mwathani, maririkane na njĩra nyingĩ, nĩ tondũ wamombire nĩ ũndũ waku na nĩgetha matuĩke aku. Jehova Ngai, monagĩrĩrie njĩra. Jehova Ngai, maheage ũtugi waku ona kĩrathimo gĩaku, makiumagaraga ona magĩcoka ona magĩthaka. Jehova Ngai, mamenyagĩrĩre ona magitagĩre. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai,
twamahoera matikanone ũru Jehova Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ, ona mĩrimũ ona maũndũ macio Jehova Ngai mekagira andũ nganja. Mwathani kĩmonagĩrĩrie njĩra yaku, Mwathani maitagĩrĩrie maguta maku Jehova Ngai, makũmagitĩra ona makũmeka wega. Mwathani maririkanage nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ririkanaga aciari ao Mwathani, o mũthuri na mũtumia, ona acũe mamawe ona tatawe Jehova Ngai, ona arĩa maciaranĩirwo nao, na nĩgetha Jehova Ngai matuĩke rũirigo rwega rwa kũmamenyerera ona kũmenda. Mwathani gĩa na tha ciaku thĩinĩ wao. Karĩa kangĩkorwo ge karwaru Jehova Ngai karirikane, karĩa kangĩkorwo nĩ karabatara ũrigitani Mwathani karirikane. Ũngĩkorwo hena mũciari wĩna kĩeha nĩ ũndũ wa mwana wake Jehova Ngai, mũririkane Mwathani na ũmũhe njĩra. Angĩkorwo he mabataro maingĩ arabatara nĩ ũndũ wa kũrera mwana wake, Jehova Ngai mũririkane na ũmũhe indo icio, ona ũmũhingĩrie mabataro macio Jehova Ngai. Nĩ tondũ mũciari nĩ akoragwo akĩenda kũhe ũreri mwega harĩ mwana, na rĩngĩ akanyihĩrwo. Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũhoti waku na hinya waku, ririkana mũciari ũcio ũngĩkorwo na ihoya nĩ ũndũ wa mwana wake. Ririkana ciana ici ciĩtue kĩndũ kĩa mwanya ikĩgimara, na nĩgetha ikoragwo irĩ kĩonereria kĩega, andũ mangĩhokwo, ona andũ mangĩtongoria bũrũri, ona andũ mangĩkorwo na iheo cia mwanya. Maririkane Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmendete. Magĩkinyũkio na magĩthiĩ, magĩkũra ona makĩgimara, Jehova Ngai maririkane na wendo waku. Jehova Ngai maigage na thayũ waku. Jehova Ngai ona kũu mĩciĩ thondeka gĩtara kĩega, kĩrĩa marĩiguaga maiganĩire magĩkũra. Mwathani ona gũkũ kanitha-inĩ Jehova Ngai, heana kĩrathimo gĩaku ona heane iheo nginya kũrĩ aciari arĩa mahana arutani ao. Mwathani mahe iheo, na nĩgetha Jehova Ngai makĩmaruta mone kana ciana cione riri ona ũtugi waku. Nĩtũĩ Jehova nĩ ũratũigua, gũtirĩ kana karĩ haha gaciarĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Jehova Ngai nĩ woheanĩte maitho marĩa mangĩkorwo makĩona ta gatagĩrĩire Mwathani. Jehova Ngai macio nĩ maitho matarĩ na ũmenyo, atĩ Mwathani nĩwe ũheanaga kĩheo gĩkĩ kĩa mwana. O njĩra ĩrĩa yothe mwana okaga nayo, Jehova Ngai twagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra atĩ nĩ woheanĩte mwana, na nĩgetha tũmuone na maitho magĩrĩire, ona tũmũhoyagĩre na tũmũteithie, na nĩgetha agimare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtũĩ Jehova Ngai gũtirĩ mwana ũngĩenda ore. Mwathani ririkana ciana ciaku. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua, o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ ithoma-inĩ. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona Thama 17 kũrutia kamũhari ka 8 nginya 16, na tũgũtwarwo nĩ Esther wa Mũyũ. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Thama 17 tũrutie 8 nginya 16. Njĩtagwo Esther wa Mũyũ, ngakena nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Jesu. Hĩndĩ ĩyo Amaleki magĩũka makĩhũranĩra na andũ a Isiraeli kũu Refidimu. Nake Musa akĩarĩria Joshua atĩrĩ, tũthuurĩre andũ mũthiĩ mũkahũrane na Amaleku. Rũciũ nĩguo niĩ na niĩ ngathiĩ kũrũgama kĩrĩma igũrũ gwatĩte rũthanju rwa Ngai na guoko. Joshua agĩgĩka o ta ũguo erirwo nĩ Musa, agĩkĩhũrana na Amaleki. Nao Musa marĩ na Harũni na Huri magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu igũrũ, na gwĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararagia guoko gwake na igũrũ, andũ a Isiraeli makahotana, na hĩndĩ ĩrĩa agũithia guoko ũgakorwo thĩ, hĩndĩ ĩyo Amaleki nao makahotana. No rĩrĩ, moko ma Musa makĩnoga, andũ magĩkĩoya ihiga makĩmũigĩrĩra
makimuigirira thi akiriikarira. No Haroni na Huri makimunyita moko no Haroni na Huri makimunyita guoko mamambararie na iguru, umwe akamunyita guoko kumwe nake uria ungi akamunyita guoko kuria kungi, namo moko make magikara oro uguo marumitio o nginya hindi ria riua ria thuire. Nake Joshua akiagia Amaleki hinya hamwe na andu aria ari mateithagia akimanina okumanina na hiu cia njora. Nake Jehova akira Musa atiri, andika undu uyu ibuku-ini uture uririkanagwo na waririe hari Joshua niguo awiguagire na matu make ati ninganina Amaleki mathire biu matikanacoka kuririkanwo kundu guothe thi onari. Nake Musa agika kigongona agita Jehova Nisi akiuga atiriri, Jehova nikwihita ehita ati Jehova egutura aruaga bara na Amaleki njaro-ini ciao o ruciaro. Mwathani arathime ibuku riake itheru. Injiri iendelee. Praise God. Mwathani agocwo ringi. Maritwa njĩtagwo Beth wa Kĩmani na Kristo wa Ngai mwana mũhonokia wa moyo wakwa. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Johana wa mbere 5 turutie 5 kwanjia 1 nginya 5. Nĩngũthoma. Mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo kĩnyambĩrĩria. Mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe Kristo nĩaciarĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ wothe wendete mũciari endete ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe onake. Ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo atĩ nĩ twendete ciana cia Ngai nĩ ũyũ: twakorwo twendete Ngai na tũgekaga maathani make. Amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ, nĩ tũmenyagĩrĩre maathani make, namo maathani make matirĩ thĩna. Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Ũrĩa ũtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ nũ tiga ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩwe mũriũ wa Ngai. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ athomi acio matũthomera. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũigue kiugo na kuina tensi salohodi 116. Bwana usehemu yangu. Rugamai. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa situtaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, yote safari pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu
mwega gutire ngai ungi uhana tawe gutire na gutikagia we ngai we mwega niwe wari kuo we niwe wikuo na we niwe gutura tene na tene turenda gutia ritwa riaku na tugakwambararia muno ni tondu we niwe wambararitio gukira ngai ciothe ona tugakugoca ni undu wa gutuhe opportunity ya kuigua kiugo giaku tugagutia ni tondu ni utuhete mahinda ta maya nigetha uke utwaririe na nigetha utukanie ni tondu we wi mwihokeku tugiikara thi ri itikira kwaria na ngoro citu twanaigua andu ingi ni umaririe no muthenya wa umuthi turenda utwaririe thiini wa ritwa wa Jesu Kristo ni nani ngutigwo ndugamite ri itikira kuhuthira ta kindu giaku kia mwanya ni tondu we wi mwihokeku na ni thiini wa ritwa ria Jesu twa ningi twetikia. Haleluya. Nituikare hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Joera iguoko ni tondu Ngai ni mwihokeku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Macharia Wambui, more than born again. Kristo wa Ngai nĩ ahonoketie na akanjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Ngakĩigua gũthiĩ ngĩthingataga ũhonokio nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ Ngai, one of the characters of God, it is that he is faithful. Hallelujah. Characters ya Ngai nyingĩ rĩ, imwe yacio nĩ atĩ he is faithful. Hallelujah. Na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Tamaka Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mũtugi. Na ũngĩkĩenda kũmenya nĩ mũtugi rĩ, hau wikarĩte thĩ rĩ, ndũngĩikarĩte. Tiga etĩkĩrire gũkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ rĩ, mũthenya ta wa ũmũthĩ we ndũngĩikarĩte hau wikarĩte. Mwathani agocwo. Ona family ĩyo wĩnayo ndũngĩrĩ nayo thaa ici, ona tiga nĩ Ngai. Ndĩrenda tũthiĩ tũingĩrĩte kiugo kĩa Ngai, na nĩ hĩndĩ Aisiraeli marakorwo nĩ Moses na maramba magateta mũno matirĩ na maĩ, na Moses agaprovide, na Moses akahoya Ngai, na hoya Ngai, Ngai agatema njĩra ciake na andũ makaheo maĩ ma kũnyua. Rĩu nĩ gũkinyĩte hĩndĩ Moses akera Joshua na Caleb atĩ athiĩ acagũre anake maigana ũna nĩgetha mathiĩ makarũe na Amalekites, na nĩgetha marũa na Amalekites nĩgetha mahote kũhotana. Mwathani agocwo. Thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ya rũcinĩ ĩgũtwĩraga kana ĩgũtũririkanagia God is in control. Rĩu roho wa Ngai aranjarĩria na akanjĩra tera andũ acio akwa atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ. Bwana asifiwe. Ihitagĩria kwĩyũria Ngai arauga nĩoĩ kĩ. Ngai nĩ aramenya situation ĩyo ũrĩ. Bwana asifiwe. Ngai erire Jeremia, nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo. Nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ngai erire Jeremia, nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ njũĩ wĩ wakwa, ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo, no ndoĩ wĩ wakwa. Nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa, ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera, no njũĩ wĩ wakwa. Nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka, nĩ ũndũ wĩ wakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai aratwĩra niĩ nĩ njũĩ wĩ wakwa. Haleluya. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku.
muthenya wa muthi aratwariria agatwira atiriri ona ukigeragira mathina macio uragerera ri nie ni njui we wakwa. Hallelujah. Ngai arakwira kina situation iyo urona kandu maremetwo niyo ri Ngai arakwira atiriri muthenya wa umuthi nie ni njui ati we wakwa. Hallelujah. Hihi ni murimu ucio uraguthumbura, hihi ni family urona te hakuhi guthira, hihi ni mwana ucio urarigwo guthie ku. Ngai arakwira atiriri muthenya wa umuthi I know we wakwa. Hallelujah. Musa arera Joshua na Caleb ndenda muthie mucaria nake na nigetha tuthie tukarwe bara na Amalekites na toanake anake kadhaa. Hallelujah. Praise be to God. Ngai aheo goci. Na hindi rarera Caleb na Joshua uri ne kundirikanagia ni ati God will always work with available people. Praise God. Ngai ekuruta wira na andu aria meho acio muthondekaga ati Ngai ndangiruta wira utari hori riu ukwagarurukire. Hallelujah. Tamakani kwagarurukire ni tondu Ngai no arute wira we utari ho. Mwathani agocwo. No kuhunjio we utari guku na Ngai atigwo ario Ngai. Ni tondu arera Musa atiriri jariria nake kathai nigetha mathie makarwe na Amalekites. Praise be to God. No Musa akero we tikurwo kurwa asa we ugucoka uthie haria kirimaini na wambie kungaira. Praise God. Hallelujah. Ndenda nake eri na muthuri umwe nigetha tukihunjie nao haha. Tengerai korwo muramenya niki ndiramwitira ri muoka mutengerete ni tondu Ngai ni mwihokeku. Anake eri na muthuri umwe. Hallelujah. Ne okai you might be young at heart. Hallelujah. Na ithuĩ tukiumĩra haha tukuma tũrĩ arathime nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ ndona nĩ takwaga mwanake nĩ nguheo gĩtĩ gĩkĩ. Mũthuri nĩ atwĩkire Musa ikarathi. Ndĩrenda wĩikare hau. Rĩu Musa aikarĩte thĩ hau. Ũyũ nĩ Joshua na ũyũ nĩ Caleb. Na rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ Musa nĩ kũhoya arahoya. Na hindi ria hoyaga ri, hindi ria oyaga moko ri, ndirenda woe moko. Hindi ria oyaga moko ri, na Israeli ri makambia kuhotana. Hallelujah. Hihi ni muranyita uria ndirauga atiri, hindi ria Musa ahoyaga na oete moko na iguru ri, nayo bari ya Israeli ri ikambia kuhotana. Hallelujah. Wira witu ti musene, wira witu ti kwaria ciaruto, wira witu na tikuga mutu no wongereirwo, wira witu na tikuga ngazimio, wira witu ni kuhoya. Hallelujah. Ndugitigie horo mwingi ndwambie kuhoya. Hallelujah. Hugukira mundu ucio ungi umurie hi ukoretwo kiaria ndeto iriku. Ndeto Ngai araturirikania muthenya wa umuthi atiriri, he doesn't hear the complaints, he hears the prayers. Hallelujah. Na rĩu ngino na Musa nĩ anogire, na Musa anogari, Caleb na Joshua ri makamunyita guoko. Hallelujah. Rĩu ndĩrenda muone mbica ĩno. Ndĩrenda muone mbica ũrĩa ĩ thaka, atĩ korwo no wone mũndũ wa gũkũnyitaga guoko na mũgathiĩ nake. Praise be to God. Ndĩrenda wone mbica thaka ũguo, atĩ korwo no wonage mũndũ wa gũthiĩ fellowship ũkamwĩra niĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte ngoro, na agakũnyita guoko agakwĩra nĩ gũkwagĩra. Hallelujah. Nĩ tondũ amwe aitũ tũrera na maũndũ maitũ na hwaĩ-inĩ ũgacigua. Praise be to God. Korwo gagũtuĩka ũguo nĩ tondũ inyuothe ndĩrona mũrĩega. Gũkũ nĩ njũĩ gũtingĩgĩa maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo ndĩreciria. Hallelujah. Maramunyita guoko nigetha athaithanĩrĩre bũrũri wa Israeli. Hallelujah. Rĩu bũrũri wa Israeli muthenya wa ũmũthĩ, it is we Kenyans. Hallelujah. Na o mũndũ wothe nĩ ahetwo obligation nĩ Ngai ya kũhoera bũrũri. Mũndũ wothe nĩ ahetwo obligation nĩ Ngai ya kũhoera atongoria aitũ.
Hallelujah. Gutire mundu heto obligation ni Ngai ya kumuorota kina na guoko. Macio ni mehia. No ithuĩ tũtuĩkĩte kuonanagĩrĩria atongoria aitũ na guoko kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa maramunyita guoko na makoya guoko kũu igũrũ rĩ, nake Ngai rĩ akambia kũhotanĩra ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũtiga complaints, nĩ tondũ complaints ũguo na gĩthũngũ nĩ cirasound wega rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtiga complaints rĩ, wambĩrĩria mahoya rĩ, Ngai egũthiĩ akũhotanĩire. Hallelujah. Tamaka bara ti yaku. Bara ĩna mwene. Praise be to God. Hallelujah. Hihi nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, watiga complaints rĩ na wambia mahoya rĩ, Ngai nĩwe ũgũkũhotanĩra. Hallelujah. Ona korwo no makorwo magũthũkĩirie rĩtwa rĩ, ona korwo no makorwo marĩtie ciaku njũru rĩ, ona korwo no makorwo maugĩte atĩa na atĩa rĩ, ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, we turia maru. Hallelujah. No gĩturia maru ũgĩũkĩra rĩ, ũrĩũkĩra wĩ mũhotani. Hallelujah. Nenda tũhũrĩre athuri aya rũhĩ nĩgetha maikare thĩ. Ngai erire Jeremia, nĩ niĩ ndagũthurire. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ngai erire Jeremia, nĩ niĩ ndagũthurire. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Rĩu ndĩrenda mũndũ wothe egwete rĩtwa, niĩ ngũgweta Macaria, we nawe ũgwete rĩaku. Right? Ngai erire Macaria, nĩ niĩ ndagũthurire. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ona mbere ya ũmbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo, wĩ wakwa. nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa. Nĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩ oragĩra thĩna-inĩ ũcio oragĩra. No njũĩ wĩ wakwa. Ona rĩrĩ oragĩra thĩna-inĩ ũcio oragĩra. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku rĩu ndũkae kũmaka. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ ngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa. Wĩ wakwa. Ona rĩrĩ oragĩra thĩna-inĩ ũcio oragĩra. Nĩ njũĩ wĩ wakwa. Hallelujah. What an assurance atĩ Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũĩ we wĩ wakwa. Hallelujah. Ona korwo no kũritũhe rĩ, ona korwo no kũnyitane ũguo kũratuĩka nĩ kũranyitana rĩ, niĩ nĩ njũĩ we wĩ wakwa. Hihi nĩkĩ kĩu kĩragũthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ? What is that is troubling you? Nĩkĩ kĩu kĩratũma ndũwe ndũgakome? Nĩkĩ kĩu kĩratũma we wĩigue ũhinyĩrĩrĩkĩte ngoro? Hihi nĩ mũciĩ? Hihi nĩ ciana? Hihi nĩ arĩa ciana cigũthoma atĩa? Hihi nĩ ndwari ĩyo? Hihi nĩ gũgũikara atĩa hwaĩ-inĩ? No Ngai arakũririkania atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ nĩ njũĩ we wĩ wakwa. Hallelujah. Ona korwo andũ angĩ no mariganĩrwo nĩ ithuĩ rĩ, na Ngai agĩtũririkania atwĩre niĩ nĩ njũĩ wĩ wakwa rĩ, nĩkĩ gĩgũgĩkorwo gĩgũthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ? Hallelujah. Rũcinĩ nĩ ngũheanĩte rũgano rũrĩa ndagĩte accident, na hĩndĩ ĩrĩa arĩa maheanaga first aid mathiĩte kũheana first aid rĩ, moka matũkorire tũrĩ atatũ na makĩhe mũirĩtu na mwanake first aid na makĩmweheria na niĩ makĩndiga. Na hĩndĩ ĩrĩa moririo nĩ mũirĩtu ũcio, mwatiga mwanake ũcio nĩkĩ? Makiuga mwanake ũcio tuona ta ye mũkuo. Rĩu nĩ niĩ mararia ũhoro wakwa. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ona andũ mangĩrĩkia nawe rĩ, Ngai atarĩkĩtie nawe rĩ, we ndũkamake. Hallelujah.
rimwe andu ni marathi uguo makarikia na ithui rimwe andu ni marathi uguo makona ta twahara no na magatharia na basi itu thimu-ini ciao rimwe ona andu na ni marauga anga mwana wa ng'ania ni aragire mwana anga kina ona magakweheria list-ini yo ona gikundi kiu gitambaya gikagirwo no undu ni atiriri Ngai atarikitie nawe ri you are a victor. Hallelujah. Tutikihurire Ngai ruhini tondu ni mwihokeku ona andu no kana no marikie nawe ri uhoro ni atiriri Ngai ndarikitie nawe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na hindi na magorire nginya gunyi uguo na makindwara Kenyatta na ngigithie na ngirigitwo na kwa munyaka mwega ndatwarwo Kenyatta ndagĩtarĩ akiuga no aikarire gũkũ mĩeri 3 acoke agagĩtwarwo rehabilitation center ntũ ndagũthĩtwo mũtwe mũno na ũngĩrora haha ũguo kana kamera no ikinye ndĩna kĩrema no tũraina icirema cia mũtũrĩre itigiria niĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre mũnyũmbi irema ici o mũndũ ena kĩrema. Hallelujah. Wĩna kĩrema handũ onokorwo ti gĩkĩ no irema icio rĩ icio watihirio rĩ tukuga icirema itigũtigia tutungatĩre Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩ mũirĩtu wathire ũguo akĩhĩngĩcwo nĩ mwanake na agĩkora enako ruhoro nĩ atĩrĩrĩ icio irema rĩ itigũtigiria ũtungatĩre Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ gwĩkora wekorire gacikandũ-inĩ fulani ũtoĩ ũhoro nĩ atĩrĩrĩ icio irema rĩ itingĩgiria ũtungatĩre Ngai. Ici irema cia mũtũrĩre itigiria niĩ ndungate Ngai ngũciagarara ndungatĩre mũnyũmbi ona cia Jesu iria hona nĩngakena ndaciona. Irema ici mũtikandura rĩngĩ irema ici ruo nĩ rũthiru. Hallelujah. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩikara Kenyatta, I stayed in Kenyatta in a coma for 6 good days. Indo itekwĩigua hĩndĩ ĩyo ngwĩci mũndũ ena koma arĩa matakĩrĩ mako in that situation mũndũ akoragwo akĩhwo pampers mũndũ akoragwo akĩheo irio na mĩbira. We in that situation hau no Ngai akoragwo akĩaria na ngoro yaku. Hau no Ngai akoragwo mwena waku. Nĩ tondũ ona korwo andũ no makũhenie mokaga kũrora Ngai ũcio mane athire nĩkĩ tũgĩthiĩ tũkĩmũrore. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ tondũ tauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũĩ. Ngai nĩ akũĩ we. Hallelujah. Na ngĩkiuma Kenyatta na ngĩinũka mũciĩ. No itaumĩte Kenyatta ndagĩtarĩ nĩ prescribĩte kũgũrwo wheelchair nĩ tondũ ndaunĩkĩte spinal cord haha ũguo. Na hĩndĩ thimũ yahũrirwo ndĩ Kenyatta ngĩrwo ũrĩa kũratuĩka rĩ kĩra mami wheelchair ĩyo ĩtanagũrwo nĩ twambe tũrore Ngai ũyũ ndungatagĩra. Ngai ũyũ njugaga ndathiĩ kũhunjia rĩ kana no anjonore. Hallelujah. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ wega kwĩihũria. Hallelujah. Ti ũrĩa gwatuĩka ũkauga nĩguo. Aca. Ti ũrĩa gwatuĩka atĩ we ũkauga niĩ ndioĩ ũndũ ũngĩ. Aca. Nĩ wega kwĩihũria. Last Sunday ndarĩ PCEA ndandora ona ndiyo gwitũ ndathomete rĩrĩa mũico. Nĩ gũthiĩ kũhunjia. Nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wako na nĩ ũrĩa Ngai anjĩtĩire. In the book of Matthew 28 verse 19 ũngĩthiĩ ũthome no wone we were all commissioned. Go therefore. Hallelujah. Na akĩnjĩra no tũtingĩathikĩrĩria ndagĩtarĩ ngĩmwe tũtanamũthikĩrĩria rĩ twambe tũthire kũgũra wheelchair ĩyo ndũkanagũre twambie kwendia. No nĩ tũgũkĩmũthikĩrĩria. Na mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ akĩngora njikarĩire
gitanda akijuria machari, are you sitting down? Ngirigo kai bati gukorwo ngika atia. Hakiri ciakwa cikijuria Ngai kai gukuheanago wira na nindi na heo muthi. Uguo aranjuria uguo ni tondu arona ni nyunikite spinal cord na ndibati gukorwo njikaire thi. Hallelujah. He mwiritu haha ũrathekerera na uguo niguo. Na Ngai akĩnjokeria he ũtho yakwa. Mwathani agocwo. Because the God that we serve is nĩ Ngai ũcokagĩria andũ health, akarevive mũtũrĩre waku. Andũ maraũcũthanagĩrĩria, andũ maraworotaga, Ngai agakũrathima. Hallelujah. Tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ni gutiramakania situation ile ũragerera muthenya wa ũmũthĩ. Ni actually gũkũ gũtirĩ mũndũ njũĩ tiga mũchungaji wanyu. No horo nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ we wakwa. Hallelujah. Na ndagĩthiĩ mũciĩ ngĩkora agũrĩte crutches igũrĩtwo cia gũgĩthiĩ ũguo. Na ngĩmenya ici crutches no citũme ndikanathiĩ na niĩ ndikĩrĩ na huduma nene. Nĩrenda gũthiĩ kũhunjia. Kimwira utanauma Kenyatta he kundu kwa nduraga gukuguo rĩu ndikĩũĩ gũgũthiĩ atĩa. Na niĩ ndiathire na crutches kana wheelchair because that was my vision. Hallelujah. Amen. Call to worship kana kĩrĩa tũthomeirwo rũcinĩ rĩ, nĩ Musa watũmĩte spies makarore Kanani ũrĩa gũikaire. Nĩ tondũ nĩ merirwo na nĩ merirwo nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Na Ngai agĩtũma spies mathiĩ marore bũrũri ũcio wĩtagwo Kanani ũhana atĩa. Na andũ nĩ moka na information na mera Musa atĩrĩrĩ, kũndũ kũu nĩ kwega, no andũ arĩa me kũu maigana ta irimũ. Okorwo nĩ mũthikĩrĩirie wega, maigana ta irimũ, ithuĩ ona tũkĩringithania nao rĩ, tũhana ta ndahi. Hallelujah. Amen. Rĩu nĩ ũrakĩona ũkĩmagnify ndwari ĩyo yaku, nĩ ũrakĩona ũkĩmagnify mũrimũ ũcio waku, nĩ ũrakĩona ũkĩmagnify kĩũndũ kĩu gĩaku handũ ha kũmagnify Ngai. Hallelujah. Amen. Let us all stop magnifying our problems and we start magnifying God. Hallelujah. Let me repeat again. Let us all stop magnifying our problems and we start magnifying God. Nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Hallelujah. Na Kaleb aroka akamera atĩrĩrĩ, kũndũ kũu nĩ kwega. Kanani rĩ, kwĩna kĩndũ gĩothe. It is a fertile land. Nĩ wega kũgĩaga na vision. Hallelujah. We are all heading somewhere. No tiga wĩyũmĩrĩirie kũu ndũngĩkinya. Hallelujah. Mwathani agocwo. Tiga wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya rĩ, kũndũ kũu Ngai akwĩrĩire rĩ, ta maka ndũngĩkinya. No wĩyũmĩrĩirie na wĩihũrie. Nĩ tondũ kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania, kĩndũ gĩothe tũgĩgwatagĩra kĩa hinya. Kawe ũgũkiuga nĩ ũgũikara hau. Hau ũgĩciria nĩ ũgũikara hau. Asa, ndũgũikara hau, nĩ ũgũthiĩ na mbere. There is a long way to go. Nĩguo wiki ya PCMF tũraririkanagio. Wĩnjũĩ wĩ mũkũrũ, no horo nĩ atĩrĩrĩ, you still have a land to conquer. Hallelujah. Nĩnjũĩ thimũ ĩyo ndĩthirĩte mũtwe witũ. Nĩguo, I know you are old, but you have a still long way to go. Praise be to God. Hallelujah. Mwathani agocwo. Njoerai guoko guoko nĩ ũretĩkania naniĩ. Na rĩu Musa agakĩarĩria anake acio na agakĩmera, rĩu kaĩ inyuĩ mũtigũthiĩ haro, tũkũreka anake acio mathiĩ makarũe, ithuĩ na ithuĩ tũtigwo tũkĩhoera ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Rĩu acio magĩthiĩ kũnegotiate rĩ, magĩthiĩ kũnegotiate ũrĩa mĩtu ĩkũgũa rĩ, magĩthiĩ kũnegotiate ũrĩa maguta mekũgũa rĩ, we tondũ ũngĩkinya kũu rĩ, gwa maru-inĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. We tondũ kũu ndũngĩkinya, we gwa maru-inĩ, na wambie kũrĩrĩra Ngai. Tokorwo Ngai ekũhonia bũrũri witũ nĩ ũndũ wa mahoya maku we. Hallelujah. Kana hihi he ũndũ ũngĩrema Ngai.
reke nyonie iyo cio ndungire ma Ngai. Mwathani agocwo. Ngai etereire mahoya macio maku nigetha warie kiugo gia kirathimo nigetha bururi witu hone. Njokire kumuririkania muthenya wa umuthi na ona tiruto undumire mutikauke kamwana kagwe gutumitwo ni Ruto. Uhoro ni atiriri nitutige igo complain. Let us stop complaining. Hallelujah. Let us start praying. Praise be to God. Ni tondu ona twa complain tugukora tukirumithia tukirumwo ni Ngai na hatiri bata. Praise be to God. Mwathani agocwo. Twagire twiririkanie, and we all know that the battle does not belong to us. Bara ina mwene. Hallelujah. Praise be to God. The battle does not belong to you. It has got the owner. Ina mwene. Tondu no ngikiuga no wiruirire ri, hihi ungiruirira nginaha. Mwathani agocwo. Ona ni tukiuge no ambia kwiruirira, hihi we ungiruirira nginaha. And we are all we are all vulnerable, or we are all limited. Mwathani agocwo. Rekei tunengere Ngai mathina maitu, rekei tunengere Ngai worries itu, rekei tunengere Ngai mirimu itu, rekei tunengere Ngai maundu maitu, ni tondu Ngai ni mwihokeku. Musa arerwo uthi warikia wira uyu ri ucoke utige wahanda ihiga haha nigetha ciana ciaku cigigakuria ri ugacira giki ni kiririkano. Praise be to God. Niguo ciana cianyu igikamuria kiria giatumire muri hande mugacira ni kiririkano kioria mwakurirwo kombo-ini eni guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai Aisiraeli riria makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua ũrĩa ihiga ũrĩa thĩ rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamuria umuthi turahunjia turi othe. Hallelujah. Ni kwihunjiria. Bwana asifiwe. Meragwo nigetha ciana cianyu ingikamuria ri mugacira kuria maumire. Hallelujah. Because we have said the battle does not belong to us. Hallelujah. Bara ina mwene. Bara ri tiaku ina mwene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Riu ti hindi ya gwitanga. Ni tondu ona arerwo riu ni Ngai ona korwo no tuthomerwo kamuhari kau ka muico ri
karauga atiriri nie ni ndirimurwagirira nie Ngai akauga we mwenyewe leo nie ni ndirimurwagirira kumania na muthenya wa umuthi. Hallelujah. Leo Ngai araturirikania atiriri muthenya wa umuthi we Ngai arikurwagirira. Hallelujah. Arikurwagirira ngina utekumenya. Ni uwe ona he kundu anakurwirira kundu waririirwo ona utoi na agakurwirira ni tondu ni mwihokeku ukeragwo uromenya uria maraugite wiko. No Ngai tondu akoragwo mwihokeku akeheria gitu kiu. Praise be to God. Koro twika uguo thiini wa muturire wa mundu wothe we giikaro giki ngina ona mundu wothe wa family we giikaro giki ri twarie kiugo gia kirathimo thiini wa miturire itu ati ona korwo no matukirira ri ni turamenya bara inao. Hallelujah. Ni turamenya bara ti itu, bara ina Jehova. Praise be to God. Kaierire Jeremia ni ndaguthurire nĩngũĩ wakwa ona mbere ya umbĩtwo nda-inĩ ya maitũguo no ndũĩ wakwa nĩnyũĩ no wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩthire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa nĩngũĩ na rĩtwa wĩ wakwa nĩniĩ ndagwĩthire wĩ wakwa ona rĩrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũcio ũragerera nĩnjũĩ wĩ wakwa. Mwathani agoco tuthie kihunjio kia kitwathomerwo the second reading na turerwo ati whoever believes that Jesus is the Messiah is a child of God. Kana Ngai akageria guturirikania wendo witu na Kristo na kumwihoka no na he handu he kungenagia hakauga atiriri for our love for God means that we obey his commands and his commands are not too hard for us. Praise be to God. Ate ithuĩ tũmwathĩkĩre. Hihi we nĩwathĩkaga? Hihi we wĩ mwathĩki? Niĩ ndikwenda ũnjokerie nĩ tondũ no ũheni no we ndũngĩhota kwĩhenia. Hihi we wĩ mwathĩki? Praise be to God. Hallelujah. Hihi rĩ district rĩ tondũ ndikĩũĩ mũthiaga rĩ ya gwitũ tũthiaga Wednesday rĩ no eroda na deacons mekoraga kuu kana we hihi nĩ he hĩndĩ ũngĩũthiaga. Mwathani agocwo ona eroda nĩ akoragwo akĩmenya no niĩ na deacons yakwa gũthiĩ district korwo agagũtuĩka ũguo nĩ tondũ ithuothe ndĩrona tũrĩega. Praise God. Ona nĩtũgĩtige gũthiĩ district nĩtũkiuge Sunday gũka kanitha nĩ ũramenya biũ okorwo nĩ thaa 4 ĩbatiĩ gũkorwo wĩ gũkũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ gũkũ no nĩ ũracererwo na nĩ ũrenda Ngai akũrathime. Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ rĩathĩki nĩ Ngai. Praise God. Hau nĩ njũĩ ndiramũkenia no horo nĩ atĩrĩrĩ rĩathĩki nĩ Ngai. Ngai no twathĩte na agatwĩra tũrute icunjĩ citũ cia 10 tondũ ona korwo ithuothe no twĩhokeke na icunjĩ cia 10 ona mbia ingĩ twĩtagio tũtingĩtio nĩ tondũ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩingĩ rĩrĩ ihũru. Hallelujah. We nĩwe wĩiguaga nĩ kũrathuranwo Sunday ũgatĩra nĩgetha ndũgathurwo gĩkundi fulani toko he mũndũ ndĩrarĩria thaa ici korwo agagũtuĩka ũguo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Praise God. Ona Ngai akĩmenyaga mathĩna maitũ rĩ he demands obedience from us. Praise God. Hallelujah. Hihi wewe mũndũ ũrĩa wa kũhurunja gĩkundi hĩndĩ ĩrĩa waingĩra gĩkundi-inĩ fulani kĩu gĩkundi gĩgathira nĩ tondũ ũranirie cia nyina wang'ania gũkahĩtana gũkanyitana gĩkundi kĩu gĩgathira korwo agagũtuĩka ũguo. He mũndũ ndĩrona harĩa thutha agĩtheka ndio aratheka nĩkĩ no Ngai no mwĩhokeku.
Arĩngĩ nĩgũrĩtie kana praise team no ĩyo na ndakĩrwo hena angĩ. No Ngai no mwĩhokeku. Mwambie gũciara. Hallelujah. Mũciare angĩ. Nĩ tondũ nĩtũrenda tuingĩhe harĩa ũrĩ ambia gũciara, harĩa ũrĩ ciara. Tondũ harĩa ũrĩ ũngĩciara Sunday ĩyo ĩngĩ gũgoka ona rĩu no twambie kwararamia kanitha nĩ tondũ we nĩwambia kwathĩka. Praise be to God. No kana nĩ atĩ mũndũ oka ũkamenya ũcio ngũmwethera kĩũndũ gĩkũmweheria gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Mwathani agocwo. Nĩ wĩra-inĩ witũ. Mũndũ ona angĩoka gũkũ kanitha gũkore ũkĩinithia no arigwo Ngai koyo ũyũ kanitha. Nĩ ndeto iria waragia na kũu nja. Kana ona gũkore ũguo wĩyohete gĩtambaya kĩu ndikwenda gũtinda ngĩgweta no arigwo kawe watuĩkire full member tondũ ndũrĩ mwathĩki. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Ngai aratũririkania atĩrĩrĩ reke twathĩke. Praise God. Amen. Nĩ tondũ Ngai atwendete mũno. Atwendire nginya akĩtũruhe mwana wake wa mũmwe nĩgetha akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Because we are saying we love God. Where there is love, there is giving. Praise God. Amen. Where there is love, there is giving. And that is why God gave us His only begotten Son. Mwana wake wa mũmwe. Nigetha akue nĩ ũndũ wa mehia maku niĩ nawe. Nigetha mũthenya ũmwe rĩ tukona muoyo wa tene na tene. Praise God. Amen. Because you are saying you love God. What can show us that you really love God? Do you give to the house of God? Do you give yourself as a holy sacrifice? Kanua kau gaku hihi no gatũmĩrwo gũtwara injiri. Maitho macio maku kana ona matũ kana mwĩrĩ ũcio waku rĩ, do you give it as a holy sacrifice? Because we have said where there is love, there is giving. Hallelujah. Amen. Rekei twambie kwĩheana nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩngũrĩkia na rũgano hĩndĩ ndaikarĩte ũguo na ministry rĩmwe nĩĩkoragwo ĩ nditũ nĩ tondũ Ngai angĩgwĩta wĩrigithie nĩ akũgeragia njĩra nditũ mũno. Nĩ Ngai nĩanjĩtĩte na ngerigithia na ngetua busy tũmaũndũ-inĩ tũngĩ. Na ngĩingĩrĩria kadesati-inĩ karĩho we gatarĩ gathaka. Na ngĩkora ona ndĩretwo ngahunjie by the way no ona ndirĩ nginya fair. Rĩu mũthenya ũmwe Sunday ĩmwe ngĩũkĩra rũcinĩ ngĩkora ndirĩ ona gĩa kũrĩa ndirĩ nginya na gĩa kũnyua. Rĩu ngĩrigwo gũthiĩ atĩa. No ngĩigua mũgambo wa Ngai ndiũĩ kana nĩ mũgambo wa Ngai no ngĩigua mũgambo actually nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit nĩ tondũ ona ngoma no akorĩri na uge nĩ Ngai. Ũgoka gũtwĩra Ngai arauga andũ nathikĩrĩria biũ mũgambo ũcio no wao ũroka gũtũhe ũhoro waguo. Na ngĩigua mũgambo ũranjĩra atĩrĩrĩ Ngai augĩte ndũkanathiĩ nyũmba yake moko matheri. Kĩmenya no guo nĩguo. No naugĩte oro ũguo rĩ korwo nĩ arenda gatigathiĩ moko matheri rĩ githĩ tiwe mũheani. Ndangĩrakĩhete kĩmwĩra rĩu ũhoro ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ niĩ ndigenda kũmenya kana nĩwe wauga no ngũthiĩ kũu moko matheri tondũ ndirĩ na nĩ ma ndĩ mbere ya ndiarĩ onakĩ. Na tondũ ndĩkĩrĩ wa praise and worship ngĩthiĩ ngĩmera ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrainithia praise no na nginya worship nĩ niĩ ngũinithia tũkĩaria na Ngai niĩ no ngorwo itarĩ na mbia icio andũ megũka gũkũhe no niĩ ngwĩheana na ndongoria andũ praise and worship na andũ marathimwo. Hallelujah. Amen. Uguo ndũgatũtice atĩ ndũkoragwo na mbia ũka kanitha-inĩ ũtungate Ngai. Hallelujah. Amen. No wakwĩrire no mũhaka ũke gũkũ wĩna mbia. Ulisikia wapi?
ni na ngigithie agikinithia praise aginithia ngina worship ndona andu makioya moko na iguru nderaga Ngai ici nĩ ngatho ndoka gugucokeria. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen. Ndamwiraga niĩ ndirĩ kĩndũ na nĩ mani ũyũ ndirĩ kĩndũ, niĩ nĩ ngatho ndoka gugucokeria nĩ tondũ ona thaa ici ingĩhĩtio ũguo thiĩ nginye nyanya nĩ kwanyitana. Na ndarĩkia praise and worship ũgĩkwo intercessory prayers rĩ, kĩigua ndetwo hau nja nĩ kĩatĩka witũ wa kanitha, kĩnjia nĩ ũretwo nĩ elder fulani wĩtagwo elder Irura, nĩ ũretwo kĩgĩthiĩ elder Irura akĩnjĩra ndenda gũgũtũma taũni he handũ hetagwo Ruthuri Avenue ũthiĩ ũnengerwo mbahaca ĩ hau ũke ũndehere. Akĩnjũria wĩna fare, kĩambi gwĩka ũguo kĩmwĩra ndirĩ, ndakũmuonia ndirĩ, no wega kwĩihũria haya waikara o hau wetheka tu. Kĩmwĩra ndirĩ, ngwĩciria akĩona auma na mbia no ariganĩrwo, hĩndĩ angĩamenyire ona ndiũĩ nĩkĩ ngũthiĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ kũmaka angĩamakire na ngĩkĩruta mbia mũhuko akĩnengera ciringi 700. Haleluya, tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ rĩmwe rĩ, na kuma hau Gĩthũrai nginya taũni nĩ gĩbaũ na gũcoka nĩ gĩbaũ na gũcoka nĩ 30, ĩyo nĩ 50, 650 ndiagĩtigwo nacio. Na Ngai agĩcokia mahoya makwa, we nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩu ũrahoya Ngai na ũratwĩra gũkũ atĩ ndũrĩ na mbia atĩ ndũngĩũka kanitha? Elders matingĩkũria kana no mamorie? Matingĩũria. Na tondũ Ngai ndangĩgwĩtia kĩndũ atakũhete rĩ, wĩikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Na situation ĩrĩa ũkire nayo wĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, I want to believe atĩ Ngai nĩ aiguĩte. Hallelujah, Ngai nĩ egũcokia mahoya. Praise be to God. God is ready to answer your prayers in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. We Ngai warĩ kuo, we nĩwe wĩkuo na we nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ona tũkĩrĩkĩrĩria ũgatũrathima na kĩrathimo kĩa mbura. Nĩ tũramenya nĩ mahoya ũratũra na watũcokeria, tũteithie gweterera na tũteithie gũkwĩhoka, ona tũteithie ona ithuĩ gũkorwo tũrĩ ehokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ingĩgacoka ngatwara ngeithi. Okay. Mwathani agocwo, kiugo nĩ twaheo kĩhoreru na nĩ wega Evangelist Peter nĩ tondũ wa kiugo kĩu atũhe kĩhoreru gĩa atĩ Ngai nĩ atũĩ, akũrathime na agwĩke wega na kuongerera ingĩ nyingĩ. Nĩ tũmũ appreciate in a better way. Amen. Mahinda-inĩ maya tũgũcoka kũhe Ngai indo iria tũmũreheire tũgĩtongorio nĩ Elder Mrs. Mwangi. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamaũire
Wathani agocwo andu aria othe mena gicunje gia 10 no marehe nigetha tuhoe twi hamwe. Ungikorwo wina gicunje gia 10 na uikarite hau, tafadhali itikira guka haha mbere nigetha tuhoe twi hamwe. Ngoro yakwe gwetereire na ningira kunyotera otagwa igaya weru uria yanageria wendiwe maive muoyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukivunie ngoro yakwa. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwega na mũiguatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na twanyiha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku na wendo waku mũnene igũrũ ritũ. Mũthamaki wa thayũ nĩ tũkwenda gũgũtĩa nĩ tondũ nĩ watũhete kanya gaka gũka nyũmba yaku njega nĩgetha tũigue kiugo gĩaku nĩgetha ũtũmĩrĩrie warie na ithuĩ no tũhe hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Nĩ twagũtĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa kiugo kĩu waria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ
watwira muthamaki wa thayo niwe watuthurire ona riria tutakoi no ugitutua ciana ciaku nitogwa ni wega muthamaki wa thayo ni tondu ni tui ni utwendete na twi ciana ciaku no utwiciragia meciria mega ma muturire mwega wa rucio nitugugutia muthamaki wa thayo ona ni kiheo ni undu wa kiheo kia muruguo Jesu Kristo kiria giatuhonokirie nigetha tutuike ngwataniro yaku nitogwa ni wega muthamaki wa thayo ni undu wa kigongona kiu kinene na ithuĩ tukerutĩra harĩ we nigetha tũtuĩke igongona harĩ we rĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku nayo ngumo na ũgooci mũthamaki wa thayũ ĩgũcokerere nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ nĩtũgũgũcokeria ngatho na nĩ indo iria twarehe nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thayũ tuoka amwe twarehe mũhothi wa kawaida na arĩa angĩ tuoka kũrehe tithe mbere yaku mũthamaki wa thayũ iheo iria ciothe tũrutĩte mũthamaki wa thayũ imwe ciumĩte mawĩra marĩa tũrutaga iria ingĩ ciumĩte biashara iria tũrutaga iria ingĩ mũthamaki wa thayũ nĩ irio tũhete na njĩra mwanya mwanya nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku wa magegania na mũthamaki wa thayũ tũkenda kwamũra indo ici tũkũruta mbere ya kĩgongona gĩaku kũrĩ iria ingĩ ciothe ũtũhete nigetha mũthamaki wa thayũ ituĩke njĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku na mwathani nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathima na gũtuĩka wega we nĩ waugĩte twarehe indo citũ nyũmba yaku mwathani nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi nĩ ũrĩtũkũmagĩra mĩrimũ ona iria cianangi ciothe iria irehagwo nĩ ũrĩa mũũru tũrenda kuma nyũmba ĩno twĩtĩkĩtie atĩ ũguo nĩguo gwĩka thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuoka kũrehe indo ici nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya kũrĩ megũkũ mũthamaki wa thayũ marehe indo ciao nĩ tondũ marĩ macira-inĩ mũthamaki wa thayũ twahoya ũtuĩke wa kũmarĩrĩria kũrĩ marehe indo ciao mũthamaki wa thayũ magĩgũthaitha nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciao iria ngome okĩrĩire na arenda gũcinina mwathani nĩtũĩ we wĩ Ngai na nĩwe woyaga kenyũ gwa kenyũ na ũgacoka ũgacinyitithania igatuĩka kĩndũ kĩrendekana maitho-inĩ maku na maitho ma andũ aku twahoera bamĩrĩ icio ihonio nĩwe na inyitithanio niwe nĩ tondũ wĩ hinya wa gwĩka ũguo mũthamaki wa thayũ kũrĩ mokĩte gĩikaro gĩkĩ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ arwaru ndahoya kĩgongona kĩrĩa maruta nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthamaki wa thayũ gĩtuĩke kĩgongona kĩrĩa gĩgũtũma maririkane na mahonie na no tũriugaga wĩ Ngai ũrĩa ũringaga ciama akagegia andũ ake kũrĩ marehe kĩgongona kĩao mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ciana ciao nĩ ciĩtwo nĩ ũrĩa mũũru ikaingĩra maũndũ matangĩkũgocithia we wĩna hinya wa kũmeta we wĩna hinya wa kũmeka wega we wĩna hinya wa kũmaka nĩgetha matuĩke etĩkĩrĩku moko-inĩ maku twarekereria kĩgongona gĩkĩ tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kwarĩrĩria ciana citũ gĩtuĩke gĩa gũtwarĩrĩria ithuĩ tũrĩ aciari ao gĩtuĩke gĩa kwarĩrĩria bũrũri witũ mũthamaki wa thayũ nigetha kũgĩe thayũ na kũgĩe ũhotani o ta ũrĩa Musa handire ithĩ gĩakiuga haha nĩho bendera ya Ngai ĩrĩrirũkagĩra na ithuĩ tũrenda kũhanda bendera kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩrĩa riugaga thĩinĩ waku tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani tũkiumagara tume kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaingĩra kiumia kĩngĩ kĩerũ mũthamaki wa thayũ nĩtũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ ikinya gwa ikinya nĩtũkwenda ũtugi waku ũtuĩke wa gũtũigana kũrĩa guothe tũrĩthiaga mũthamaki wa thayũ ũgatwarana na ithuĩ naguo ũhotani waku Ngai ũkonekana nĩ tondũ wĩ Ngai nĩtũkwenda gũtongorio nĩ guoko gwaku mũthamaki wa thayũ nĩtũkwenda gũkuona nĩtũkwenda kuona mawĩko maku mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ciama nene akagegia andũ ake na arĩa matanaheana mũthamaki wa thayũ amwe nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ ũhoro wa kũheana arĩa angĩ tondũ matirĩ mũthamaki wa thayũ ndakũhaya arĩa matoĩ ũhoro wa kũheana na irathimo iria ciũkaga na kũheana indo citũ mũthamaki wa thayũ ũmaguũrĩrie ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na arĩa matarĩ mũthamaki wa thayũ nĩ ndametirie irathimo ciaku we nĩ ũratwĩrire twahoya nĩ tũkũheo
we ni oratwirira twamatha ni tukuona ona twaringaringa ni tukuhingurirwo turenda gukwihoka ati we Ngai wa mahinda mothe twaringaringa ni ugutuhingurira ni ugutuiguira tha na ni ugutwika wega ni tondu we Ngai mwega na we Ngai muigua tha kiumia giki twerekereria moko-ini maku maria mothe tutoe na maria tutoe we are leaning on your grace tugukorwo tukwihokete maundu-ini mothe ni tondu hinya waku no hotani waku ni munone na ndungithimwo ni tondu we Ngai muhotani mahinda mothe twerekereria moko-ini maku twarane na ithue kuria guothe tuguthie muthamaki wa thayu thiugikaga wega no giturathimaga tondu maya nimo mahoya maitu twahoya ma witikio twitikitie ni watuigua thiini-ini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo ndirahoya na ngacokia ngatho naguo wega na wendani waku Ngai nayo ngwatanira Roho Mutheru iroikara na ithuĩ na ingo ciothe amen. Kwenda gucemania nawe nyina getarwa Jakubu nyina getene ngonete ngoro ikimenye gukwenda weniwe maembe moyo unyotore ngoro yakwa we mugate wa gutura ukihunie ngoro yakwa. Mwathani agocwo nituthiite wega na riu tugucokia book fest na rwimbo rwa namba 382 na iria nguru 295 ni ngumutongoragiria njitagwo Margaret wa Ngomoya ngahonoka na ngenda Jesu ndiramwendithiria wiki njega kwambiriria rucio na Ngai amurathime Rĩu wa Jesu wakeoma na kĩndĩ wakwa wake kũna ndirĩ njiriwi ngoro-inĩ nĩtũĩ ũmwe Jesu na niĩ ũhoro mwega rwĩmbo rwakwa ngocage Jesu
Ota thwariga